Na tuko tukiria maundu megie uhoro wa family kana muciĩ na biacara o ndumwe no ria mundu angĩhota kumenya mieke nginya gwa kuigirira tuguthomithia maundu maingi muno netagwo ndagitari Naomi Kamau. Ũgĩkorwo na kiuria kana woni no anjie kundumira na nĩ ũkĩnjĩrĩire cia kũnginyĩria ni 22488 ni namba itu SMS kana kugerera Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji. Topete nite mugeni witu gani mwega. Thank you. Uhoro waku? Ni wega muno. Karibu sana kwa Inoro. Thank you. Ni uroka guku ringi? Guku ndiukite ringi ndona ni muciĩ munene na ni ngatho ngucokia ni undu wa kahinda gaka wahe tweke wa kwariria andu aitu uhoro wa biacara na family. Tuga ni muciĩ wotukinotana no atugo wega. Wega muno makiria magĩti-inĩ nginya waingĩra nginya ndaingĩra guku na no njurie kana hena kamweke ngĩikaragio guku. Karibu sana. Thank you so much. Ona twahingũrĩrwo twacoka rĩu gĩa biũ nĩ tũkĩrĩ mitambo-inĩ twĩ mitandao-inĩ twacoka gĩa biũ rĩ no goka na uge kiugo kĩu woneka nĩ ũkũheo kawĩra haha. Thank you muno guku nĩ kũndũ nĩ muciĩ munene na muciĩ mwega ũyũ. Ndaigua ũgĩtwo ndagĩtarĩ no meciria no kwa ndagĩtarĩ wa gũthondeka andũ. Okay. Kana ndagĩtarĩ wa gũthoma. Okay, no wega muno ni ngenera ni ukorwo ngĩtwo ndagĩtarĩ no ndikoragwo ngĩthondeka andũ no nĩ thondekaga mĩrimũ na nĩ mĩrimũ ya biacara. Tũrona nĩ rwaraga o tũrĩa andũ marwaraga nĩ rwaraga na nĩ endaga gũthondekwo ona kabatara ona kũbacĩrĩrwo ndikarware o tũrĩa tũigua atĩ ta mũndũ rĩ nĩ wagĩrĩirwo karĩa wega ũgeka exercise ũgeka maũndũ marĩa mangĩgirĩrĩria ũrware koguo na biacara nĩ yendaga ĩna maũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka nĩgetha ndikarware kana ona yarwara rĩ nĩ yendaga ĩgathondekwo. Ni nyenda mundu akanjira kwao niko kwa niko. Okay, thank you muno. Wa kahinda gaka ndiraikara kuria Thika Kiambu County no kuma nyumite kuria Murang'a itura ria Kanyanyaine. Na Kanyanyaine gutingiriga muno no nginyete hau andu etwa Kanorero na ngigira kamoka gake hau etagwo A to Z. Oh my. Na tukinywa cai. Yes, ukikiuma kuu giukaruga ku Nairobi gwetha uboco. Waima na kuu nigetha wanjiririe biacara gwathire atia? Lauma na kuu nigetha njuke nyambirie biacara kuria Kanyanyaine ni kundu kwega ona ku biacara ni ngiarutĩire kwi majani. Ndio ni mecukini atigiria mwakira barabara. Barabara ni kuu ni kwega muno infrastructure ni njega muno na ni tukenaga na itokagia ngatho na ngidondire kuria Kanyanyaine ngiuga no kumagara ni kuhiga na ngiuga no ngihaice ngari cia guka Thika na nikuo ndokire na nikuo ndagire na wikaro na nikuo ndirarutira biacara ciakwa na ngirutaga wĩra wa guthomithia andu uhoro wa kuruta biacara. Ndaigua ko thomeire warimu kawari mwarimu. Reke njuge rugano rwakwa githomo ni ruraihu na ni rwega ni thomeire uhoro wa warimu tondu warimu ni mwega tiguo na Jesu ari murutani ko ni thomeire uhoro wa warimu wa guthomithia arutwo niguo ndathomeire uhoro wa mbere no ndacokire ngiuga ni ngwenda guthie hau mbere hanini thome uhoro wa guthomithia andu uhoro wa biacara. Ukena warimu ndiratigia kana? Warimu no watigagia muno no ndonirie atiriri wona aciana cia harirwo wega ni arutani ri mwisho wa uhoro marigagiriria uhoro wa biacara koguo reke maharirio ni mundu ungi na ni mangore mwisho uria nigetha ndimatuke ya kumahariria wega nigetha miturire yao yagirire. Riu ni biacara iriku wikaga? Kwa kahinda gaka ni na biacara ya uhoro wa transport uhoro wa matatu na ndirageririe kaica ikuhi ni ndirageririe guoko gwakwa uhoro wa kurithia urimi wa ng'ombe. Biacara ya transport ikoretwo igutwara atia no mirutite kahinda kaigana atia riu? Reke njuge na biacara ya transport ni njega no ndikiagite challenges ha na haria no ni njega tu ndikiumite thiini wayo. Ni ngoretwo gwa kahinda ka miaka 10 riu. No wire mundu aventure mundu taru wena ciringi urakwirorera mundu raigwe na kindu kanini kindu kinini atigitie kana sevete no mwire aventure biacara-ini ya matatu? No ndimwire aventure biacara-ini ya matatu. Athie ku arute wira no kundu kwagire ni ukorwo o biacara ni iri mubango na ni iri mutaratara na no nginya urumirire mutaratara uria wagiriire. He wokire ha kinjira ni itangigura matatu agikorwo ni ngutwarithia na mutumia akwa ari hagi. Thĩinĩ wa biacara he kindu twitaga trust na ungikorwo we mwenyewe ndũ trustete ndũngĩhota gũtrust mũndũ ũngĩ na biacara kindu kĩrĩa gĩteithagia andũ thĩinĩ wa biacara ni ũhoro ũcio wa kwĩhokeka no kehoka andũ na wandu ri nitumira ukorwo wĩ mwĩhokeku mũruta mũndũ we wandĩkwo wakorwo nĩ we ndereba wakorwo nĩ we ũrĩhagia tuĩka mwĩhokeku biacara nĩ ũramĩbatara ũmũthĩ na nĩ ũramĩbatara rũciũ. Yes, atareke tukĩhoro wa family na biacara kaingĩ biacara ũkoraga
muthuri kana mutumia kana muciari nenda gugatigira mwana kana twambe tukeruga he mucii tondu muthenya wa Monday tukorwo tukirora horo wa nginya kuramata mucii muno na tukiramata mucii ni turoraga ni maundu mariko maratuma athuri matigane na atumia ao akora andu maratigana ni ndu wa biacara kana muthuri na mutumia ni maremano ni biacara anga we ni uraria mbia kana we ni wanjia guthukuma nyingi kungira in fact Njoroge undu ucio riu kinya ni horo wa kiha muno horo wa gutigana ni undu wa biacara na kwambiriria ni kuga ati mutiendanire ni undu wa biacara na ndira gwitikia ati nigetha muhikaniero na biacara yo ndiari ho niguo soko wakinya ati riu biacara ni yoka ni mwambiriria biacara ni mwatuika wa gutigana ni uru muno gwitikira the third party riu the biacara kana mbeca icio cironeka thiini wa biacara cituike ni cio kurehe ndigano na no ni ikoretwo ikirehe uhoro ucio wa ndigano na andu magatuika gutigana ona magatuika akuragana sorry to that ni undu wa uhoro wa biacara na ni koguo ni kuonania atiriri ringi mukihikania hatiari na mutiangirire ura muguthie thiini wa thabari no ningi ona mwatuika kwambiriria biacara ri mutiatwikire agwitikaniria na gutuikaga ati andu matari karugendo matikaga ati matithiaga no andu meka rugendo ri na andu metikanitie ni mahotaga guthie ni mahotaga guthie thiini wa thabari yo koguo no njire kuga atiriri micii ikiambiriria ni wega na no nginya murute biacara tondu riri biacara ri ni uturo na ni njugaga atiriri biacara ni uturo waku bwana Njoroge tondu mundu riria okiririe kiroko ahingura nduka yake mathaa maria aguikara thiini wa biacara yo ucio niguo uturo wake gutuikaga atiriri mathaa 10 uraikaria thiini wa biacara no mathaa macio ri ni ukuheo utureke uturo waku uturo biacara ni uturo na biacara ni agirwo kurutwo tari uturo waku uratura ni undu wa gukorwo uikarite biacara-ini miaka mingi no mugakorwo he maundu thomete megie uhoro wa biacara mundu akenda kwambiriria biacara niki agire kwamba kumenya biacara ukenda kwambiriria biacara kwi maundu maingi muno agirwo gukorwo kimenya na maundu maya ri kuri maundu ma thiini we call them internal na maundu ma external factors maundu ma nanja maundu ma thiini ri mamwe ni tariri uhoro wa passion kindu kiria wendete biacara ni ciukaga na maundu maingi ni ukaga na undu uria wendete ni ukaga na kiheo kiria hetwo kuma kuri Ngai kiuge thiini waku na ni wega njiri andu atiriri ni wega mundu kumenya kiheo giake na kumenya biacara iria itanitio na kiheo giaku tondu ni kindu kia bata muno na ni njugaga atiriri ona korwo ona ti andu ingi ona ko ni ma exert ni mako ni mathite na mbere thiini wa biacara iria mararutari amwe ti heo ciao no tungia no tuone atiri andu aria maikaraga kana makaruta maundu ni undu wa heo ciao ta Njoroge kiheo giaku gia kwaria ri na nikio wikaga uguo nikio rutaga wira ucio wega muno tondu ni kiheo giaku urarutithia wira koguo no njenda kwira andu atiriri mundu kiheo kiria nakio na kindu kiria wendete ugerie kuonia atiri ni biacara ri kuingirutithia na kungikinya ona nduramenya ri thia hau kabere urie na nikio ndiho nie ta mwalimu uhoro wa biacara ukeunjuria atiriri nie na umire kiheo giakwa ri kana ndu ranyendete niu kuri undu ingika nigetha nduke wa gwika atia wa kundeithia ucio ni undu umwe then kuri maundu mangi mananja external factors maria mateithagiriria biacara ni wega namo wambio mamenye ni mariku tondu maundu macio ri ni ma affectaga biacara yakwa na ni matuika ma guteithiria biacara yaku ithe thie na mbere kana ituike ya gucoka na thutha gitumi ni Njoroge biacara tugaga atiriri ndirutagwo ina vacuum ndirutagirwo ati handu kahingura nduka yaku gacoka kamikunikiria biacara uhingura nduka kana biacara kurutaga ina open kundu kuria andu biacara ri andu makamiona na andu mukamahe service kana ukamenderia kindu na makagura kuma kuri we koguo ni wega ukamenya ati biacara no ti yaku wiki koguo maundu uria marahanikana kuu njari ni magutuika ma affect ni magutuika magutuma biacara yaku ithii na mbere kana icoke na thutha na ni wega ukamamenya na ni kuga atiriri biacara citu especially biacara ici nini ni ituikaga cia kugwa ni gukorwo maundu tutihotaga kumenya ati maundu macio ni ma affect biacara citu tuciragia atiriri tu biacara yakwa ti nene ri ndingituika ya gwika atia ya kuma affect no ituika ya kuma affect biacara nyingi gatuika kugwa in fact githomo kiria githometwo kana research iria ikitwo ni ugaga atiriri biacara nyingi ici nini itikaraga cika celebrate miaka 5 ya kuma ria ciaciarirwo ni undu wa maundu macio na nikio twi haha nigetha mundu uria urenda kwambiria biacara yake akoria kiuria tondu biacara ni cia affectagwo ni maundu maingi muno na makiria riu twoka thiini wa family ri biacara ni affectagwo ni relationship tondu family ni relationship hena muthuri na mutumia na ciana ana nikio tukoginya na counselors ta kwi counselor tuko nao ta wetagwo counselor tuko nao ta wetagwo Fedic ni mathomithagia uhoro wa relationship ukamenya tondu I call relationship ti njega uria mwarite na mutumia aku uria mwarite na ciana ciaku biacara ni gutuika ya gutuika affect na gutuika ya guthina mbere kuringana uria kwagiriire taruka ingi wonaga atiriri ni ndaiga wira ni ndathi wira-ini ri
goka customer nyingi muno na ikanjariria na tukaria muno no hĩndĩ mũtumia athie customer ikora especially cia atumia kana the other way round angorwo ni muthuri ndekwenda kuona hagĩũka thuri angĩ kũgũra hau hĩndĩ tondũ kuga atĩ mũtumia yake nĩ arombo angorwo ni mũtumia akaiga mũthuri wake nĩ ombanĩte family ĩgatũkia biacara kana mũciĩ ũkora. Okay, nĩ wega mũno. Nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ biacara rĩ nĩ wega andũ mamenye biacara nĩkĩ Bwana Njoroge na maũndũ marĩa magũithagia biacara na ũmũthĩ no nyende twarĩrĩrie maũndũ matatũ marĩa magũithagia biacara na ũndũ ũmwe wa mbere nĩ rĩrĩ nĩkĩo twĩtaga ũhoro ũcio wa ego ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ ũrenda kũigua we wĩ mũnene gũkĩra andũ arĩa angĩ me thĩinĩ wa biacara na nĩ family business gwatuĩka rĩu atĩ we wĩ mũnene we nĩwe ugaga thĩinĩ wa biacara ĩno na rĩngĩ we ũhoti waku tũkorwo tũhetwo iheo ngũrani we onakorwo wĩ mũthuri rĩ kĩheo gĩaku no ĩkorwo we onakorwo kĩheo gĩaku no ĩkorwo nĩ kĩa biacara kana onakorwo nĩ kĩa biacara rĩ ndũrĩ mwega na customer service ũhoro wa kwarĩria customer rĩngĩ waragia na kĩgũthũko ũmwe wakĩgũthũkĩra customer erĩ makora erĩ makora no rĩu rĩ kũngĩkinya we nĩ ũkũmenya condition yaku ũyimenye rĩu twaria twĩ ha metha-inĩ tũmenye nĩ ũharĩrĩria ũhoro wa biacara ũmenye rĩu we niĩ character yaku rĩ nĩ hana we nĩ ũgũthũkaga nĩ ũroraga ndũru ndũhotaga gũtheka na thĩinĩ wa biacara ohoro tawa konita kwariria kurora customer na maitho kondu matahota kurora mundu tugũikara thi tuko ni twarĩrĩirie Bwana Njoroge we ni kuringana na ũrĩa ni ngũĩ we mwega na we muthuri wakwa na ni ngwendete no biacara nĩ tũmirute ta biacara ũrĩa yagĩrĩire koguo horo wa supremacy rĩ atĩ we nĩwe muthuri rĩu koguo na biacara-inĩ no nginya ũkorwo we nĩwe wĩ harĩa front desk we nĩwe ũra welcome customers nĩ ũkwĩra atĩrĩ haha gũkinya horo wa biacara rĩ ũhoro wa ũkorwo we nĩwe head of the family reke horo wa biacara ũkorwo wĩ ngũrani tũmenye atĩ biacara ĩrenda atĩ customer ingirari mbere ni amba kagaithio we uri alaje kwe ndwenda gutinda ukigeithageithia andu koguo itikira ukorwo wĩ mwena wa thutha kiho gĩaku rĩngĩ ni mathabu horo wa gutara mathabu tukumenya we no guikara thĩinĩ wa finance department mukagia no horo wa gwĩtĩkanĩria horo ũcio wa supremacy kana ũcio wa kũigua atĩ we nĩwe superior ni ukoretwo ukigwithia biacara nyingĩ ũcio ni ũndũ ũmwe ukoretwo kũgwithia biacara nyingĩ na ni ũndũ wa horo ũcio muka make decision yakorwo kiria imeciria matari maria mega ma guteithia biacara na makoma mate meciria maria mega ri koguo ona maumirira result igũkorwo itarĩ njega thĩinĩ wa biacara result ciakwo itarĩ njega ri ona kiria biacara igatuĩka ya kũgwa na igatuĩka ya gũseparate nĩ tukona kĩndũ twĩtaga business divorce ũhoro wa gũtigana biacara na nĩ ũhoro wa tha mũno ũrĩa andũ nona feeling ũrĩa ikoragwo cĩ nditũ rĩa andũ matuĩka nĩ megũtigana the same case biacara igakweherera business divorce decision yako irĩ njũru maikire maũndũ makorwo me moru na biacara ikagwa ikamweherera as a family mugatigana na biacara it is very painful mukandika mundu kana mukamiendia ikagwa kana igathira kana mugatuĩka no mumiendirie ucio ni undu umwe undu ungi gũithagia biacara ni uhoro wa feelings emotions biacara ni ta mundu biacara kindu kuria ikaga ona kuri kundu biacara ire kuringana na uria ire kirathi kuri biacara kuringana na uria registrĩtwo ri biacara ona no ithitangwo no ithitange mundu o ta uria nawe Njoroge mundu angĩgũkinya no mũthitange nĩguo biacara ni ire irathi icio koguo biacara ndauga no ta mundu biacara ni ikũraga na biacara o ta uria mwana aciaragwo agathia akũrĩte agakinya handu mwana mundu akinya miaka ĩngĩ akorwo miaka 70 no tuka no ũrathimwo ri ukinye miaka 80 koguo wĩkunya hau ri kindu kĩrĩa gĩũkaga nĩ gĩkuũ no biacara ri ona ekuraga ũguo no biacara no yage gũkua ta mundu kũngĩkinya kwĩ maũndũ mũkũrehe ta mangĩtwĩtaga rĩngĩ ũkagũra biacara ya mũndũ ũngĩ kana ĩgatuĩka innovative akorwo rĩngĩ mũrendagia matumbĩ mũkauga rĩu nĩ tũkwanjia kũmakomereria twendagie tũcui biacara no yage gũkua mũka diversify biacara no yage gũkua koguo biacara rĩ ũndĩuga ũhoro wa emotion nĩ ũraga biacara ta ũkorwo atĩrĩrĩ kugaga atĩrĩrĩ ĩno no biacara this is just a business biacara is not just a business especially family business ni family business na mũndũ agirwo kamenyaga atĩ ĩno to biacara no ĩno nĩ biacara yake ya family na nĩ agirwo kũrutwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũndũ ũngĩ ũragaga biacara cia family nĩrĩa biacara yakũra no mũtiharĩrĩirie maũndũ macio maroka na gũkũri wa biacara mutirakũrania nayo akorwo rĩngĩ
ningĩ biacara ũrĩa athiĩ akũra nĩgĩa na maũndũ rĩngĩ marigo nĩ kũbatara maũndũ akoro nĩ kũmaketwo mũgathiĩ mũkanjia kuga biacara yanyu ĩrĩ kuo maũndũ marĩa reka mũtirakũrania nayo nĩ mũtuĩkĩte magũkorwo nĩ ta mohekete nĩ ta mohetwo thĩinĩ wa biacara yaku mũrĩo harĩa gatuka karĩa ka mbere no biacara nĩ reka atĩa biacara nĩ yakũrire ona mũtiramenya mũtirĩ awĩa biacara nĩ yakũrire koguo maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩkwo na kũringana kana ũrĩa ndauga biacara ĩciaragwo na ĩgakũra ta mũndũ mwana agĩciarwo rĩ anyuaga iria rĩtiguo no athiĩ kũrarĩ agĩa magego rĩ anjia kũgĩa magego akanjia kũheo marigũ akaheo ngima akinya handũ na ile nginya gĩtheri ni the same case na biacara koguo kũginya biacara yaku nĩ yakinya handũ nĩgĩire magego nĩrenda kũrĩa gĩtheri na still no ũrathiĩ na mbere na kũmĩhe ngima iria rĩ biacara nĩ gũtuĩka wiki na nĩ gũtuĩka ya gwĩka atĩa nĩ gũtuĩka ya gũkua no rĩu rĩ nĩkĩo ngauga atĩrĩrĩ andũ aingĩ matikoragwo makĩmenya ũguo na ta family business rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo o harĩa njugire harĩa kabere ũhoro wa relationship rĩ decision yothe iramĩkwo rĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo nĩ andũ me thĩinĩ wa family andũ mũraikara hamwe na mũkaria na Njoroge ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ biacara ya family nĩ ĩkoragwo na advantage ĩmwe nene mũno no andũ aingĩ matimenyaga tome biacara ĩno rĩ gũkorwo nĩ biacara ĩramohithania rĩ hena kaũndũ kangĩ kamohithanĩtie kahora gũkorwo mũrĩ mũthuri wĩ mũtimia ũcio ndũkĩrĩ ũndũ wa goro mũno kana gũkorwo wĩ mwana wa family ĩyo ũcio nĩ ũndũ wa goro mũno na toguo tũgũkorwo atĩ nĩ mũwaine makĩria gũkĩra ya rĩrĩa ũikarĩte ũkandĩka mũndũ agoka thĩinĩ wa biacara yaku akorwo nĩ ta my brother kana my sister kana mũciari wakwa niĩ nĩ anjũĩ weaknesses ciakwa na nĩoĩ nginya my own strength nginya gũkĩra ũrĩa mwĩrigi mũthuri wakwa angĩkorwo agĩka atĩa akĩmenya kana gũkĩra ũrĩa rĩngĩ himu ũrĩa ũgũkorwo kwandĩkĩte angĩkorwo akĩmenya koguo ũhoro ĩyo nĩ strength imwe ĩkoragwo ho thĩinĩ wa family business no tũtihiũhaga kũmĩmenya gĩtũmi nĩkĩ mũngĩtuĩka rĩngĩ nĩ mwahĩtania thĩinĩ wa family business ũndũ ũcio ũtuĩkaga personal rĩu gatuĩka rĩu we ũndũ ũcio gatuĩka rĩu no atuĩka nĩ personal mũno gũkĩra rĩrĩa mũndũ andĩkĩtwo thĩinĩ wa biacara tondũ thĩinĩ wa biacara rĩngĩ mũndũ andĩkĩtwo kandĩkwo harĩa wendagie rĩ mũngĩhĩtania na mũkwandĩkire ũmũthĩ rĩ ũtuaga nĩ gũkorwo nĩ gũkwandĩka kwandĩkĩte koguo na nĩ ũkorwo ũkĩexpect atĩrĩrĩ rĩngĩ rũciũ nĩ agakorwo acenjetie kĩ no ũhoro wa biacara wona twahĩtanĩria harĩa wĩra-inĩ ũndũ ũcio kũũtwara nginya mũciĩ ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ ũraritũhia biacara koguo maũndũ macio makwaga gwĩkĩra emotion wĩra-inĩ gũkũrania nayo na kũmenya nĩkĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na mathaa marĩa mothe ũrahe biacara yaku nĩmo matũmaga biacara nyingĩ igwe no ngĩonaga andũ magĩtigĩra kwandĩka andũ matarainie tondũ kaguo mũndũ akiuga niĩ aikoni mũrũ wa maitũ reke ndĩmwethere wĩra kana ndĩmũigĩre biacara yake no yakwa ndagoke tondũ tarĩu he ũngĩ wekaga atĩrĩrĩ yakinya thaa inya na mari na matatũ yakinya thaa inya cia rũcinĩ akamba kũmĩiga kando akaiga nĩ ya my brother magathi kũrĩa nyama maricoka ningĩ thaa ĩrĩa marĩũrio kũrĩa marĩ nĩguo maricoka ningĩ kũingĩra no ndũihota kũmũria tondũ nĩ mũrũ wanyu tondũ mũnyitithia ndũrĩ ũndũ ũngĩmwĩka ona iambia ndũrĩ ũndũ ũngĩmwĩka Njoroge thank you relatives na biacara maũndũ macio marĩ kuo mwa wa relative na biacara no kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga matuĩke makaga gũteithia biacara rĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũruta biacara ta ũrĩa ngwĩrire andũ aingĩ moigaga atĩrĩ it's just business ĩno rĩ no biacara ya my brother ĩno rĩ no matatũ ya my brother ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana ũguo hena ngũrani yaku na biacara na matatũ ĩno ya brother yaku hena ngũrani yaku na supermarket ĩrĩa ya brother yaku no arũgame haha na supermarket ĩrũgame handũ harĩkũ acio those are two different entities na andũ magũkorwo makĩmenya ũguo atĩ wona wandĩkwo nĩ mwarĩ wa nyũkwa wandĩkwo nĩ mũrũ wa nyũkwa nĩ biacara akwandĩkĩra na biacara yagĩrĩirwo kũrutwo ta biacara ako ningĩ biacara ĩno mũndũ agĩũka kwandĩkwo rĩ he kĩndũ twĩtaga kacha thĩinĩ wa biacara ũndũire wa biacara ũrĩa akũrire wakoragwo gwĩkwo atĩa niĩ akorwo ndandĩka mũrũ wa maitũ akorwo ndandĩka mwarĩ wa maitũ rĩ biacara yakwa nĩ ĩrĩ ũndũire na agĩrĩirwo oke aingĩre thĩinĩ wa ũndũire ũcio ũndũire wa biacara yakwa rĩ ihingũragwo thaa cigana ihingũragwo thaa ĩmwe ĩkahingwo thaa cigana ĩkahingwo thinacara ndangĩũka auge biacara ĩno ĩhingũragwo thaa igĩrĩ ĩkahingwo thaa inyanya no tondũ akorwo nĩ akora kĩ ũndũire structures koguo kana kacha koguo nĩ ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa biacara ũraruta rĩ ona ĩrĩ nini ona biacara ona ĩrĩ nini atĩa reke ĩkorwo ĩna ũndũire mũrũmu nĩgetha na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgũka rĩ agatuĩka wa gwĩka atĩa wa gwĩkĩra thĩinĩ wa ũndũire ũcio Njoroge nĩ tuonete andũ mandĩkĩtwo nĩ arĩa nyina na magaikara wega mũno na makaruta biacara ĩyo ta biacara tondũ akĩingĩra hau rĩ nĩ akorire watho mwandĩke na agĩkora ũndũire wa biacara ĩyo na ndangĩrehe maũndũ make tondũ ndangĩona handũ angĩrehera kĩ maũndũ make no ĩko hatirĩ ũndũ mwandĩke hatirĩ na ũndũire
na mundu ni tuwe ate mundu kuringana na uria ombitwo mundu ni ombitwo akwenda kuruta wira na akwenda kwaga kuruta wira tondu ni arenda kuria riu nwega ariuka au agukarehe uhoro ucio wa kuhuthia biashara irarutwo no undu ile ucio wakorwo ri ho ri akuruta wira na njira iria yagirire na tereke njuke ndiuritie uhoro wa biashara kuria mathomo mundu athiaga agithomaga oria biashara irathii gikuraga no kamenya nikio wagirire gwika no ringiririo na mewira mundu aranjiriria ga biashara kanini akega side hustle no advice mundu anjirie ga biashara kanini ga kando o andikitwo wira na ni kwata gukahe time ire yagirire tondu ndona time ya biashara ni irabatara muno no wega ni undu wa kiuria kiu na uhoro wa kwandikwo ni mwega no uhoro wa kuruta biashara ni mwega no uhoro wa gukorwo na side hustle ni mwega no kindu kiria kiri kia bata nwambe kwi maundu analysis yenda kwamba mbere wambiriirie urameta side hustle ri kwi maundu wagirwo gukorwo ukimenya ndugatuke turambiriria side hustle tondu ni waiguire your colleague ni arambiriirie kana ni ureciria ati ndronire mundu akiambiriria saluni na hau na thia wira kuria Nairobi tereka wega no nginya ukorwo hena maundu wagirwo gukorwo ukirorereria wega undu wa mbere for example othonu ni maundu maigi wagirwo gukorwo ukirora wi mundu ungihota kuruta wira nginya extra hours uguo ni kuga ati akorwo wira-ini uria wandikitwo ri uhingaga thaa 11 ri no uhote kuona mathaa meri ungithii thiini wa biashara yaku urore uria yatinda ningi Njoroge ri we akonu kwambia side hustle na tu uritindaga hori uri mundu uwe kuiga mawatho na kumarumirira na ku make sure ati mundu uria waiga hau ni ukwata kurumirira na njira iria yagirire kuringana na uria areka kana wewe mundu woka tu ni ukorwo nogete ni undu wa wira waku o uria werwo we niguo wetikia kana okaga gwitikia we mundu ungitrust mundu tondu ni dirikana haria kabere ni njugire atiriri uhoro wa gwika atia wa kwihoka mundu tondu hata ningi kwandika kwambiriria biashara yo we ndwihokaga mundu ni uko ringi hiona ndukiri mwihokeku haria na uko mundu ucio uri kuria wira-ini wandikitwo ri uri ikaraga ugiciragia atiriri riu biashara yakwa kuria irathii atia hi mundu ucio riu guguthii atia haha wandikitwo ri ni ugukorwo tari mundu productive ni ugukorwo tari mundu uradeliver thiini wa wira uria wikite atia wandikitwo na ti wega koguo ri ni ukuhota ni wi mundu ni ukuhota gwithima menye atiriri nie ndina I do have what it take ndina hinya ucio ndina uigiririki ucio ati no ngoro ngiruta wira kuria nyandikitwo na ngoro ngiruta wira kundu kungi agitumi niki bwana Njoroge atuma njugi uguo ni twiraga andu atiriri ni wega gukorwo na streams of income gukorwo na income haha na haria ni wega muno no riri ni ukuringana atiriri wina stamina wina hinya ucio wa kuhota kuruta biashara icio nyingi handu hamwe kana wi mundu witikagira ati ni uguthii kirathi ugathoma ukamenya uria gukorwo gika thiini wa biashara icio ciothe mundu niwe wiyui ukamenya atiriri nie ndina kiria ndwe have stake ndina kiria kiagirire ati ngoro no ngoro ndi mwandike na ngoro ngikatia ngituika wa kuruta biashara tondu nitwera andu atiriri ni wega gukorwo turi entrepreneurs ka tukorwo tugicreate mawira maitu ni possible na ni kuhotekekaga Njoroge ukorwo ni wandikitwo handu na ni wandikite andu angi na hau ndirakira gitumi kia ngorigo ni tondu andu ingi ni marigagwo ekwanjiriria atia agatura ehinyanagiriria etungumanagia kuria ndikitwo wira-ini to niramenya ngihitia futo wira ndangihota gukira ni athira na ndigucia ino ndio source njega ya capital ukorwo wi mwandike wira ndikana ndenda ugatiriri biashara yagiru kurutwo ta biashara na tikugeria tondu ko hana ugo we mundu utari very sure nduri na wigi nduri na uma ugo renda gwika ni undu uria wagiru korwo gikwo no no wagiru korwo we na uma wambiria biashara ino yaku niki ni research wikite ukona ati hena gap hena need hena kindu kirabatarikana nona na iko hena kindu kirabatarikana ri biashara wamiga na njira yagiri no mirute na njira yagirire ri biashara yo ni guthii na mbere o kirutaga wira waku no riu ri gitumi kiria gitumaga mundu kona ena guoya ni ukorwo we ri ni kwenda arenda aigue eno ndungi areka no ndari na uma atiriri undu ucio ndirawika ni undu waki no kungikinya ringi ni rorete kona atiriri hau hanyu ikaraga hau estate andu maumaga hau magathii kundu kuraihu muno guthii kugira cumbi koguo ri ingiambira kumenderia cumbi haha ri to magure cumbi ucio koguo ri ndwagi gukorwo kinaino na hanini kungikinya ni rambiriria nigetha utuike wa ni gap wonete kana ni hena gitumi kia wiki uri urenda gwika besha mundu akuruta kucia kwanjia biashara biashara no wega ni kuona kundu kuingi muno biashara cionekaga especially biashara ici ekwambia biashara nini no ukorwo uigite muthitho waku ni otwitaga savings ukorwo na savings ni njega ginya he mundu ria wandikitwo
wandikitwo ni twira mundu wothe atiriri aiko ni kwandikwo wandikitwo wambe o save nigetha ucoke uhuthire no hau njorage andu ingi ni tugwa muno mathabu tabako hothera kira gatigara gya save hau atihotekekaga karika tithe karika na rent na ringio karika na tundu twa shopping na thukuru riu kira gatigara rikio mundu ageragia ati gwika au atihotekekaga hendaga wona kiria kinini kiria wandikitwo mushara kana waikirio na ni mbeca ni mwega muno kiria giothe ni kinene hari we for that time ni kinene ukamenya nie kiria ndaikirio guo mbere ya thiete haria ngakohora ngaruta ciothe ciringi 5 ngamba ngaikia haria uga save iyo no ikorwo isource yaku ya kiria ningi no urute kuri arata friends arata ni mahea mundu capital akotiri uguo ona family members ni mahea mundu capital akotiri uguo ni gukoragwo na loans no thio woe loans kuma kuri bengi ile na sako ile kuo kana na muti wenda gwaru murata riu ndawe kukombera ne ukombera ni ukorwo na andu angi uthiaga ukamenderia idea yaku ta njoe ngokanga kuhe idea ngagutariria wega muno ukona idea iyo ni njega na ni agi gukorwo ikirutithio wira ugoka ukarehe mbeca ciaku uka support idea riko capital ukaingira thini wa biashara iyo koguo biashara income capital ni kona njira nyingi muno cia kona capital no njira icio ciothe ri ni ire mawega macio na ni ire mauru macio koguo no wega o njira mbere uthiite kumioya kao ni roni akorwo ni murata kao ni family ukambokona wega advantages kana uru wake kwa capital savings ya githukira hanani ndi save ile tufeca twakwa okay kana wega wa saving niki wega wa saving ni njega tu savings icio ni mbeca ciaku no ukimenya atiriri savings ici ri no ko savete miaka 10 koguo ri uthi uicikie thini wa biashara ciothe wira wa miaka 10 biashara igicoka ituike neaga guthie na mbere koguo no agicoka thutha handu hanene muno savings no njega ni njira njega ikuheo ni arata mature makoinagira riu ucio niguo thina mwe murata tiganirie na umidari haria ri kwanja ngimuoya ri kana o muthenya akarokaga biashara-ini yaku kuka kurora uria rathie na murata ko ni biashara ni ndamuheire mbeca ici ndenda kuona uria arauta mbeca kaingira gwaka koria riu na ndirona guku kiria shelf ta iria mtika ikurathia atia mbeca kwa no mandu mekinyururi na matharau na ringi no mundu wanyu riu nake no tuwega mundu gwituika riu no ri koragwo ri headline hindi ciothe gikwandikite hario ria giguteithirie no that haya kwina uhoro wa kuoya roni kuoya roni roni gwecia sako no thi kwi mundu kiumbe no thi gwa shairo kana no thi gwa bengi ici nacio maroni mathia atia roni ni rwega muno riria roguteithia thini wa biashara yaku no hari undu umwe nyenda kwira andu aidi ciothe roni ti mbeca ciaku na ni andu aingi tugwagira mathabu mundu athia akoya roni wona wa yuria wa heo mbeca icio kiuma hara murango-ini wa bengi wina ngiri ciaku 20 njora gwina ngiri ciaku 50 na niki hinya kuoya roni ruitikagio na ihenya muno no tutimenyaga ati mbeca icio ti ciaku riu ndina mbeca ciakwa ngiri 50 ndauma hara murango-ini ngaigua riu ndina mbeca undu wa mbere ingĩamba gwika ngari kana he kiratu iterigite gwikira ndirigite kuria kaguku ndirigite ku entertain arata kwa ngumago niki ili tigiri 50 haigioya 500 ri tuthi haria turiera njiri akiri na thina uriko no menye mbeca icio ti ciaku koguo riria wayuririo roni ru cianjia gwitara kuma hau na hau mbeca cia roni wagirwo ukorwo ri very generous ukiruta biashara nacio tondu mwico wa horo ni ugacokia cire icio ngiri 50 ona ingi iguru wa icio andingi maigaga ati kwa kuoya roni rwa mbeca cia muiganira tari korora rabangite kuiga biashara ya ngiri 20 na mundu akia 25 ni advisable in fact kwa biashara kwirenda ngiri 20 ri it advisable we ngiri 10 ukorwo caritie ngiri ciaku 10 ona we to some extent ukona ni ura support biashara yaku ndukoi 100% na ndingi maigaga ati taru tondu we wira riu mbeca iria rirehaga roni ri ni irio rarengwo mushara agathie icingi akajia kuonjorithia ngiri cithano ri ora ya iguru ri ni cia gutwara ku ni ciake biashara yaku ira kibatara ngiri 20 urabatara ngiri 20 icithano royo tware ku na niwe ni ugacire hati ciaku ni ugacire na ugacire acina njoherera riu kuringana na nginya githomo giaku na uria uingirite uhoro wa
guthie na mbere na horo wa biacara ni gwenda unjire atiriri mundu angimenya atia ungigacaria biacara ĩrĩa ũkwenda tondu rĩu he hĩndĩ motivation ikoragwo ni guthondeka mbeca ti passion tondu twehere rĩu harĩa ha passion ati ndĩrenda gwĩka wĩra ũrĩa nyendete na ndĩrenda guthondeka biacara ya kĩrĩa nyendete ĩno ĩngĩ ni motivation ya guthondeka mbeca ni atia mundu agĩrĩirwo gũkorwo agĩciria biacara kana ni ya guthondeka mbeca Njoroge biacara tuta biacara ni atuthondeke mbeca na to guthondeka mbeca tu nigetha uhote guikara wega nitiguo nigetha uhote atiri Njoroge ni ndabatara kuma haha thie Mombasa thie na SGR ri ndigutinda ngiuka gukuhoya tigiti ni ngukorwo ndina mbeca kwa nyonete cia faida ingihota kwirihira tigiti na thie Mombasa biacara ni ya guteithiriria gutwarithia muturire waku na mbere utari na urito koguo ri kana biacara wambiririe ni undu wa passion kana wambiririe ni undu wa talent kana wambiririe ni undu wa motivation the bottom line nuone mbeca ku kindu kiria kia bata ni riri biacara ino yaku na ko ni motivation ya mbeca ri ni urameka na njira iria yagiriire tondu biacara Njoroge otoria gukoragwo na muftaratara wa kuruga na ko ni cai kuri kiria kiambagiriria no guthini wa biacara na biacara kana ni motivation ya mbeca kana ni talent ungia kuhumirira mutaratara uria wagiriire na waga gwika maundu maria magiriire biacara no igutuika ya kugwana no igutuika gucoka na thutha riu ni tukirikiriria na horo wa family andu ni mahitia mariko mangi mundu agiriire kurora ndigathukio ni family okay thini wa family business ni gwenda kuga atiriri nwega andu makorwo na goals na cikandikwo wega igitumi kia mwambiririe biacara kana biacara no itu ri irathii ku twenda kumitwara ku tondu Njoroge he horo wake ha muno thini wa biacara tugaga biacara especially cia family irutagwo like headless henia in all manners of direction biacara cia family ri in most cases ri tutihotaga kumenya biacara icio cirathii naku na ni uhoro wake ha muno tondu turaruta biacara uria njugire atiriri it's just a business ni uhoro wake ha muno na ni ukona atiriri biacara ici ingirite cia family kana ici ingi ni korwo igika wega muno tondu ina kindu twitaga professionalism kana formal kind of ya kuruta biacara yo yagiriire no tuka thini wa family business ri ni tutenda kuigino maundu macio ngauga atiri no ri gito muthuru wakwa gito ciana ciakwa koguo ri hari bata uriko tutinde tukimenya tukiandika goal kana vision kana mission ya biacara no itu koguo ni gwenda kuga atiri then biacara icon biacara no toria njugire biacara ni uturo waku koguo no agirwo ugikana njira yo yagire biacara ya family ni agirwo ikagia na goals koguo tuke tumenya ati biacara no turenda kumitwara ku so kiriki sorry audura gwenda kuga atiriri thini wa biacara ri reke ikagia na kindu twitaga mubango planning thini wa biacara na muno family business rikegia na mubango tondu biacara twamita family business ri nio iratuhe uhoro wako ni kuriha nyumba rent turona thini wa biacara iriku akao ni kuriha school fees turona thini wa biacara iriku koguo generally biacara ni itumite tuikare na njira iria yagirire na tuikare ta family koguo ni wega ikarorwo na ikarorwo na njira iria yagirire undu ngiri ni gwenda kwira athikiriria itu atiriri ni wega tuge na kindu twitaga family agreement family management agreement document ni nyamu ikaragwo thi mugaikaria ona ni andu ni mahayaga professionals mamuteithie kumiandika na njira iria yagirire tondu thini wa agreement ino ri no gukugia na maundu nginya ma ku make decisions ni kugia nginya na maundu ma kwenda kumenya atiriri wori hagwo mbeca cigana Njoroge ni andu family ni andu ingi biacara matirihaga by the way matirihaga na ni uru Rothia karoma uthio koya ire ci hari ithanduku-ini na ni mahitia macio tondu wata koya nyiki kana ona woe nini kondu matura mahinyiririe muno thini wa family haya mathaa maria mundu autaga wira kuri mundu aruta kuma kiroko nginya utuku kuma kiroko kuma mande nginya sade nduri na mathaa nginya makuhuruka ni wagirwo korwo nju ati thini wa biacara ino ri mathaa makwa thini wa biacara ino ni maigana mushara wakwa ri ni uriku thiko yakwa ya holiday ni iriku no ti gukora ati Njoroge no ukirire kiroko ukethikiria ukaigwa ni umuthi ndigwa taigithie kuhingura nduka na me nduka no ri wina customers ora ndikana maundu maria njugire koguo customer ora uma ukio muthi na ni akwaga rucio ndagoka handu hariku biacara yo ni yagwa no ikorwo ni twandikite wega tukauga atiriri ni tukona holiday ni he mweri ni thia holiday thiko icio thiko ithatu koguo na maundu maria ngwenda gwika ni nguranyo ni atiriri no njeterere muthenya wakwa wa leave
thiini wa biashara tutikona maundu macio thiini wa biashara nimo maguithagia family business. Kaingĩ nyonaga atiriri biashara yanjĩrĩria rĩ wata kwanjĩrĩria biashara umuthi mbairo cio yanjia gũkũrehera mbeca andũ makanjia kuona ta matonga ka biashara ngani yambataga ningĩ gacoka ningĩ gaikũrũka mũndũ ahotaga atia gwĩbanga nĩ ũndũ wa thikũ iria gũgakorwo ũtarĩ biashara. Nĩ wega kũrĩ biashara kwĩ biashara twĩtaga seasonal ta rĩrĩa tũgũkura mbura rĩ andũ nona andũ maumĩra o rĩmwe na maburi na makendia mũno mũno thaa ici riũa rĩarĩte ũguo nĩ kũrĩ andũ marakĩhumbĩra nĩgetha matigakĩe no ti aingĩ nĩ anini mũno. Koguo mũndũ o ta ũrĩa njugire mũndũ endaga kũmenya biashara yake no nginya ũngĩmenya biashara yaku Njoroge o ta ũrĩa njugire haha nĩ wega mũndũ kũmenya mũthuri wake kũmenya mũtumia wake kũmenya ciana ciake ũkamenya biashara yakwa rĩ nĩ seasonal. Maburi nyendagia rĩrĩa mbura ya hit Nairobi aho hĩndĩ ĩyo mbura riũa rĩara ta rĩa Januari rĩ gũtirĩ na gũtirĩ na biashara ĩyo nene ũkamenya atĩrĩrĩ. Koguo hĩndĩ no kwĩna ũhoro wa biashara rĩ hĩndĩ ũkendia ũrĩa kwagĩrĩire na ũkendia mũno makĩria. Then biashara nĩ tugĩrwo wa diversification no wagĩrĩirwo ũkamenya atĩ biashara ĩno yakwa hĩndĩ ya low season rĩ nĩ atĩ ũngĩnjagĩrĩrwo gwĩka nĩkĩ kĩngĩgĩtwaranaga na season na biashara ĩno yakwa. Macio nĩ maũndũ marĩa thĩinĩ wa biashara mũndũ agũkorwo agĩciria na nĩkĩo njugaga atĩrĩ angĩkorwo wĩna biashara ũraruta rĩ ona ũgĩthiĩ na bara rĩ ndwagĩrĩirwo gũthiĩ ũhingĩte maitho wendaga gũthiĩ ũramũrĩtie maitho ũkĩonaga ndĩraruta biashara ĩno ya kwenderia andũ thogithi. Koguo ũkĩona ũguo no nyone atĩrĩ thogithi thiaga na iratũ koguo no nyendie kwendia iratũ kana no nyendie kwendia brush ya kũhũra iratũ wathiĩ na mbere ũgĩciragia ũhoro wa biashara tondũ biashara tũrĩa njugire nĩ ta mũndũ nĩ thiaga na mbere no gũthiĩ na mbere kũringana na ũrĩa ũramĩrutĩra wĩra. Ũhoro wa kũhingũra branch ĩngĩ tarĩ ũkahingũra branch na rĩu kũrĩa wahingũra ũmenya ti kũruta nĩ mũndũ ũngĩ ũkwandĩka na rĩngĩ ndena kĩoneki kĩrĩa ũrarĩ nakĩo. Thengiũ mũno Njoroge haha nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma ũhingũre branch ĩngĩ tondũ no nginya ũkorwo wĩna gĩtũmi na nĩ gĩtũmi kĩiganu na no nginya ũkorwo ũrorete maũndũ macio mothe no kona nĩ magĩrĩire. No ndwagĩrĩirwo kũruta biashara kũhingũra branch tondũ nĩ oigire your colleague kana your friend onake nĩ arahingũrire branch ĩngĩ handũ harĩkũ rĩu hana ta biashara yaku ta mũndũ ũracindana. Angĩkorwo hena gĩtũmi kĩa ũhingũre branch ĩngĩ nĩ kũrĩte na nĩ wonete hena bata na nĩ ũrorete maũndũ macio mothe. Koguo nĩ wete kũmenya atĩrĩrĩ biashara ndahingũra nĩ niĩ ngwandĩkana hena bata ũrĩkũ wa kwandĩkana hena faida ĩrĩkũ ya kwandĩkana gũgũthiĩ atĩa ndandĩkana ngwandĩka ũũ nĩkĩ gĩgũtũma ndĩmwandĩke maũndũ macio mothe nĩ mabatarĩkana thĩinĩ wa biashara. No nĩ tũgwaga mathabu tondũ ũikaraga ũkona atĩrĩrĩ ha ndĩreciria estate na nĩ ta ina andũ aingĩ mũno koguo nduka ĩno yakwa mini supermarket no thiĩ ndĩmĩige handũ harĩkũ na ndũkũbatara kũrora maũndũ mangĩ. Rĩu waga kũrora maũndũ mangĩ biashara yaku no ĩrĩkũhĩngĩca. Maũndũ megiĩ kĩwatho na ma thirikari nĩ marĩkũ mũndũ agĩrĩirwo gũconsider ũkĩanjĩrĩria biashara gũkũ Kenya? Nĩ wega mũno tondũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na biashara o ta ũrĩa njugire nĩ affectagwo nĩ maũndũ twĩtaga ma nanja external factors na one of the external factors nĩ legal factors. Biashara nĩ ibataraga registration kana kũregistwo ĩtuĩke wĩna certificate na biashara ngũrani nĩ ibataraga certificate nyingĩ kũringana na ũrĩa biashara ĩreka. Twakorwo nĩ ũhoro wa irio nĩ ũkũbatara ũhoro wa health akorwo ningĩ no single business akorwo rĩngĩ ũrahingũra nduka nini ya kwendia indo ici nini cia nyũmba rĩngĩ ũkũbatara o single permit business. Nĩ wega andũ makaregister biashara ciao na nĩ ũndũ wa kũhingia watho ona kũruta igoti nĩ wega mũndũ akaruta igoti tondũ biashara ĩno yaku customer arĩa maroka gũkũgũrĩra maragerera barabara na nĩ mekwenda nginya kũmũrĩkĩrwo nĩ thitima cikuma kũ nĩ igoti rĩa rutĩte ona nĩgetha rĩu mũndũ anakorwo na ngari yoka akarũgama hau akagũra kĩrĩa ũrendia igũgĩa kuona kĩ. Koguo nĩ wega andũ makarĩha license iria irabatarĩkana ona nĩ ũndũ wa gatuĩka wa kũrĩha igoti rĩu. Nĩ kũrĩ mĩaka mũndũ atagĩiga biashara? Gũtirĩ mĩaka mũndũ atagĩiga biashara Njoroge. Nĩ mũndũ nakia rĩu nĩ ngũrire ndikora kũiga biashara. Sasa gũtirĩ mĩaka ũtangĩiga biashara. Biashara ndĩrĩ mĩaka na nĩ kũrĩ hanjugire atĩrĩrĩ biashara we na biashara mũrĩ indo igĩrĩ ngũrani we tuwe biashara na biashara tiwe. Kũigĩra mũndũ biashara kũigĩra mũndũ biashara nĩ wega no nĩ wega ũmenya atĩrĩrĩ ũramũigĩra biashara ĩyo ũramũigĩra nĩkĩ ena wendo ena ũigĩrĩrĩku ũcio ena kĩheo kĩu nĩ arenda kũruta biashara ĩyo tondũ tũrĩa njugire atĩrĩrĩ biashara nĩ ĩrĩ challenges nĩ ĩrĩ mathĩna mayo na tũrĩa ũngĩkorwo tengerete Njoroge rĩ ũkorwo nduma speed ũkore bump rĩ chances are ũngĩaga gũcirwo angĩkorwo ndũrĩ na momentum ya kũrũga rĩ ndũkũremwo kũrũga ithe tiguo no ũkorwo wĩna momentum ũkorwo wĩna energy nĩ ũkũhota gwĩka atĩa nĩ ũkorwo rĩu motivation ĩrĩa wĩnayo nĩgetha nĩkĩo yatũmire wambĩrĩrie biashara ĩno rĩ ona wakora challenges rĩ nĩ ũkũhota gũcithiĩ round nĩ ũkũhota gũcimenya nĩ ũkũhota na kwenda gũcirũga tondũ wĩna kĩrĩa kĩrakũ drive. Nĩ biashara iria mũndũ agĩkagwo rĩo
na nĩ ũrarĩ na passion na wĩna motivation nĩ ũrekĩte maũndũ maya mothe no yamba ya kwanũra Njoroge kiria research nionete ati nioneneretie atiriri biashara kungikinya ni ureka maundu maria mothe magirire ni wekite research yaku ukamenya passion ndi nayo mbeca ndi nacio customer mari kuo tondu biashara ni about needs and wants ukiambiria biashara ri ririkana haria tugire ni umenyire andu ni marabatara sukari thindukite research koguo ni marabatara sukari koguo ndiagirwo gukorwo ndamenderia sukari umuthi ngone mariria wega ngoro ni ndira upaki wega ngoro ni ndira rititi na wega biashara yakwa icokegwe to ngihingire mirango njage kwendia sukari uikare guku thiini nuna biashara ni gukwa to ndiri kundu ragithi na mbere no biashara ingirutwo na njira ire yagirire na wike maundu ria kwagirire na kuu niku andu aitu mararemwo muno mundu areciria biashara ni njiraga andu atiriri to kuhingura mirango to gukira kiroko ukahingura biashara mirango biashara ĩ maundu maingi muno ibatarikanaga mbere ya kumihingura ona hindi wa mihingura ona nigethe tuike ya guthii na mbere otoria Njoroge haria njugire mundu ta mundu o muthenya wi maundu maria wikaga nigetha muture waku uthii na mbere uria kwagirire ni ukomire ni urire breakfast ni waririe na andu acemanirie nao maundu macio mothe ni mabatarikana thiini wa biashara njiguaga biashara ni gwika mathabu ni gwikira mathabu bia ci muhuko wene na ugaciruta mihuko wene ugacikia muhuko waku okay ni ndaga ati ugi na wara oh my goodness okay yo no language uri andu makiaragia nayo mo biashara ndi kubatara wara ucio tukwana tari gutunyora atunya andu ukuruta mbeca Njoroge nguhota kuruta mbeca ciaku muhuko atia aiko ni ndi haha na hena mundu ungi ure turendia kindu kimwe nake haria ukuringana uria ngukwariria ukuringana uria njigite indo ciakwa ukuringana na woka uria ndiragutiki ukuringana maundu maria ureka na maundu magirire ti maundu ma wara ni maundu magirire ugira ati indo ici ndirakwenderia ri taru he kindu kimwe Njoroge na rio rihe kahinda ni ndiuka kwariria andu haha ngurania murutu wa biashara no twitaga business person na entrepreneur haya ohoro cio nturuka kwariria rio rinjite hanini to mathani mjime ya kwiguthira o hanini tu okay he andu eri he business person na entrepreneur na entrepreneur ri nitwe tukona atiriri tugaga entrepreneurship is the driver of the economy an entrepreneur ri ni mundu agiukira nigetha athie arute biashara yake ri okirire niki Njoroge muruti biashara a business person ni mundu ukagira nigetha athie make profit no entrepreneur ni mundu ukagira nigetha athie a satisfy customer wake na muruti biashara ri ni uria kiria nigetha a satisfy uria ukire kugura customer na entrepreneur ni akoragwo amenyete atiriri ni customer wakwa ndamuhe mai maya ni agusuikata satisfied na ona atuika satisfied kana ni akuiganira ri uguo ni kuga atia hari biashara yakwa ni kuga atiriri customer ucio no nginya rucia goka na kuga ati ungi customer ucio no nginya ere mundu ungi tondu biashara ni kugurwo ringi repeat business na referrals gutumanirwo Njoroge ngihigura biashara yaku muthi umirute mwaka mugima na gutire customer ogoka akwire atiriri na ndiratumirwo ni Maina njuke ngugurire kana ndi customer mugeni ndirarirwo haha ni ng'ania umenye wi uria kiuria tondu biashara ni wagirwo korwo mundu agoka akwire ati na ndirarirwo haha atiriri ngiuka no nyone kina ni ututaga referrals over 70% business ni sustainable ni referrals na repeat businesses mundu akagura kindu muthi akaiganira rucia goka akagura tondu customer agioka thini wa biashara yaku Njoroge ri gwe kindu twitaga expectation thini wake he kindu akoragwo akiexpect na kindu kiu kingiaga kumitu kana kingiaga gutuika ni gatuika satisfied customer ucio ndagicoka gucoka handu hariku koguo an entrepreneur ni uria kiroko akiharirio guo ni akoragwo akiuria atiriri tau ni ndi naumi na iria riakwa ni ngongiuria atiriri riu customer uria kunywa iria riri riakwa kiria kunyota kura kunyotete ni cai ri ni gukunyotoka kiu nikio kiuria kiria njagirwo ndiuragie okiroko ni akunyotoka nigetha customer ucio wona nyotoka rucio ni akagira ki that's an entrepreneur business person ni nyone faida na nikio Njoroge toko iwana igwa kura ndumekagira iria mai ngirathi no kongerera ngirathi ingi maundu maingi maundu maingi ucio ni business person ucio ni businessman acirenda one profit no akariganirwo atiriri profit ni ukuona umuthi Njoroge no rucio ndukona tondu customer ucio ndageka atia ndakagura hau na nikiro igwa atiri mundu yambirie biashara umuthi yathie yacoka yagwa umuthi ndendia iria rita 10 ndona faida nene muno no rucio rungi ndigacoka kwendia
gitumi niki tondu iria riakwa ndirekirite ki maundu mangi to ndire muonjore muhuri wewe muhuri biacara we ni faida urenda weherere na we faida ni ukuona no kuona umuthi no rucio ndugeka atia ndukona na niki wonaga biacara Njoroge mundu akahingura biacara haha andu eri makahingura biacara hindi imwe no mwaka hinga ucio ngi agathi na mbere kwanyu ndi andu maugaga niki kirathi na mbere ndari kiara that is tajira tiriri mundu no athia thomere biacara biacara no thomere biacara biacara turutanagia nginya gatukari uthi wongerere githomo gigie biacara no wega guthoma otoguo oigwe ndauga wa entrepreneur ri entrepreneur kwiraga atiriri an entrepreneur can be born can be made mundu no aciaro ali no horo ucio wa ukorwo ina horo ucio wa entrepreneurship kana uthi uthomere koguo na kuruta biacara no uthomere kuruta biacara tondu wega ni uthome maundu macio umanyite wone wagiriru wamo no thi uma implement tondu ha ngugaga uhoro wa family management agreement ri maundu macio mothe mukwandikana after guikara thi muka discuss as a family ni wega mukamandika ri ni wega maundu macio magaikara makiroragwo mukiona kana ni murama implement kana ni mureka maundu macio koguo ni wega koguo no uthi uthomere ningi undu mwega wathoma uko karora kana maundu macio wathomire nimo ureka ikirega kia mwisho tondu kuritiga turatiri hari mathaa maitu ni mathira ni kwire ndeuria atiriri mundu ni ucio ni anjiriria biacara. How important is customer relations? Oh my, when it comes to customer service, it has to be. It's not an option. Tondu Njoroge turagwirire atiriri biacara ndunahingura ni undu waku we mwenye. Tondu kono we itokimirutire gwaku ona nyumba. No nginya ugithie kuria tauni. To nginya iko biacara rauta ni undu waku we mwene no urutaga biacara ni undu wa customer mundu ucio ngi so otoigwa ukirwa atiriri ati customer ni we kingi wa biacara he's always right twambagiriria biacara citu ni undu wa customer koguo nginya horo wa customer service no nyende kwira andu athikiriria itu aikorwo ndui kuga customer ni kuga atia kabono ngithi uthome tondu wambagiria biacara ukathie bengi ugakomba mbeca ni undu wa customer ucio koguo ri ungithi ukombe mbeca ri ucoke tuke customer uyo kahari we nduramukenia ri niona ni horo muru ucio no ndungikwenda kuririkania andu maikare makimenyaga ati customer always have an option customer gukathini wa nduka yaku auma na option ingi koguo no agirwo menye atiriri aikoro auma na option yege ya guthindukenge no opti guka kuri oriri wagirwo ohegitio uhoro ucio riciria no make sure dana tondu na option no andu ingi mariganagirwo ati ni wona ndoka thini wa nduka yaku Njoroge ugatua ni ndoka ni ta thina ndinaguo ni ndirima na thina nyuma naguo ngiuka kugura mugate thini wa nduka yaku nyuma na thina tondu gwenda kuria mugate no uririkane ati ni ngithire ndukengi koguo ndoka wega unyite wega nigetha rucio ngiuka kugira mugate ngagira nginya iria na sukari na biacara kule irathie yes ni kama uri biacara nyinge ni roigwa uru thiete kugura kindu biacara-ini ya mundu ungi ukaririo uru na ni kuguraga ni muno na no guthie mundu athiaga na wathi ni undu ungicoka na ringi mwene ndariho kanja kaingi andu aria wandikithanio mathukagia biacara hiria mwene ho andu maka behave no tondu mwene ndariho ri ukwaririo uria mekwenda na we kama uri sorry Njoroge ri uhoro cio ukorwo riria andu amandikitwo magithukia biacara ri mathukagia biacara to biacara yaku ndire na unduire ndire na kacha na ndire na kacha no ikorwo ina kacha iko ina unduire ndugithukirio biacara yo ni mundu atitu ni umwandikire tondu uka kumwandika mbere ya mwirite ndakwandika ni uko mutaririo uria biacara yaku ikoragwo ihana tondu ni njikuri andu magura kindu ni undu wa uria ririo wega tondu andu moka makendagia to indo bara andu moka maikwendagiria ito biacara yo no muthemba biacara biacara njega muno kwanja angikwariria wega ona no ugure nginya kindu taima rabatana utakubangite Thank you muno ntokena muno ndagitari na umika ndu agwitikira guka no tugugwita ringi tutirikanitie nawe tugicokereria mitambo ira tugucokereria fiuri no nginya ukihanige tuthomithia andu tondu mau ni githomo kiu ni githomo kina bata muno ki andu magiokorwo magithoma thank you so much ndacokia ngatho na ni wega asante sana ucio tuma nake tago ndagitari na umika ni muonjoria ti ndagitari wa guthondeka no ndagitari wa guthondeka indo icio waigweta ciigie uhoro wa wonjoria na biacara gitagwo Njoroge wa Githinji thina benda kwirira Inooro TV ndona njuria kuria nyuma ngukwirora kwa view sasa na online tuna producer Karo Kiabo na DJ Slim uria wa ndamuona na comment ni nyingi muno thengio ni gwikara muri www.inoorotv.co.ke jetagwo Kamau na ni jetagwo Njoroge wa Githinji asante ndikwirorera thengio na ni wega asante okay